Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Muthee Kiengei na mutumia wake Joycelyn muthenya wa ira nĩ maramũkĩrire andũ matigũtaũkĩtwo nĩ kĩrĩa kũgeragia kuga, but later arĩa magĩkorwo magĩcokera that statement nĩ makorwo makĩmenya kĩrĩa Muthee Kiengei kana Pastor Ben arauga. Aria Muthee Kiengei nĩ aronanĩtie ũrĩa mutumia wake agĩmetie rumu ya kana kao, akiuga no gweterera mareterera gakinye kuona maũndũ mothe mari tayari. Akorwo akiuga very touching story. Around 8 a.m. in the morning, MC Koigi Investor picked me up and we went to Nairobi Hospital. Where we reached there, we found a very beautiful white girl with very long, cute hair. We touched the hair. We touched the hair again. Every one of us touched the hair. It is indeed a touching story. Gakundi kado nĩ makũhĩtũkĩte information ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa that touching story, kana ũrĩa Pastor Ben akũgeragia kuga. No thutha mũtheri nĩ makorirwo magĩtaũkwo atĩ Muthee Kiengei araria ũhoro wa Kairítu gake karĩa kena njuĩrĩ thaka ĩrĩa mahutirie na mahutia rĩngĩ, na hau nĩho andũ makorwo magĩitũrũrũka thĩ wa comment section na makorwo magĩ-congratulate Muthee Kiengei na mutumia wake nĩ ũndũ wa kwamũkĩra a bouncing baby girl karĩa arakiuga karĩ na njuĩrĩ ndaihu mũno, na nĩ ũkuona Dama wa Spare onake nĩ akorirwo agĩ-congratulate Muthee Kiengei. Nĩ ũkuona Karagũ wa Mũraya na andũ aingĩ mũno nĩ makorirwo makĩnyita ndeto atĩ mũthenya wa ira Muthee Kiengei na mutumia wake nĩ mararathimirwo na Kairítu kao, kana kao ga kerĩ, tondũ nĩ makĩrĩ ga first born karĩa nĩ kahĩ, na Muthee Kiengei with Kezia wa Kariuki nĩ marĩ Kairítu. Koguo Muthee Kiengei thaa ici arĩ na ciana ithatũ, no with the wife ena ciana igĩrĩ. Make sure no turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo wa mbere nĩ gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie na wa next one.